Ica ikuhĩ kaunti ya Murang'a gukoretwo na ikundi citari njĩtĩkĩrie kĩwatho ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ. Tuthiaga tukarora atumia arĩa akũrũ, tukarora ikundi cia atumia, tukarora andũ arĩa angĩ othe, tukariganĩrwo atĩ kwĩna anake na nĩo matũrehaga nginya ona ũgitĩri thĩinĩ wa itũra ritũ. Ithenya-ini rĩu Mbeu njithi nĩ morĩtio kũnyitana na mathondeke ikundi na mambĩrĩrie tabarĩra cingĩmateithia oro ũndũ ũmwe na kũingĩra thukuru cia gũthomithania kothi cia moko. Anake arĩa marĩkĩtie kũgimara nĩ maraga mũndũ wa kũmanyita guoko. Kwoguo ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha Christmas ĩno ndĩrenda kũrĩa tũrĩa na anake na athuri arĩa nini matarĩ akũrũ mũno nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũrĩa mwana wa kahii angĩhota. Akĩaria mwena wa Gitugi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa aracemanĩtie na Mbeu njithi na athuri matanyihĩire 500, Kamau augĩte ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Andũ arĩa mena ũhoro ũcio wa gũthondeka county government, ũhoro wa gũthondeka polytechnics kana kũrĩa andũ mangĩruta ũbundi wa moko, anake aya othe manyitwo matwarwo kuo. Thutha wa mataro na gũthomithio, o mũndũ nĩ aracokire aratugwo na mũtu na ngũkũ nĩguo makũngũĩre thigũkũ ta andũ arĩa angĩ.